kuma honi ginya heni karia-ini ginya kiria-ini na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu hwaini wa umuthi tabarira-ini ya Kĩrĩrĩmbĩ riri ari ikereka ria mbere ria mweri wa 11. Wa mbere nyambiririe na gucokeria ngatho ni tondu uthuthuria riu warekererio uroiga ati tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ niwe tongoretie hari umemerekia wa thiomi ciothe cia unduire guku bururi-ini na hari ibindi ciothe ginya mohoro cituranĩirio guku bururi-ini cia githungu cia githweri. Kĩrĩrĩmbĩ ni tabarira namba 3. Amukira ngatho kuma ngoro gitina turathi na mbere na ukungwira miaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie umemerekia wa Inoro TV. Ngatho ni kunyitanĩra na ithuĩ, karibu sana. Njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Riu ni mwaka ũmwe kuma rĩrĩa munini wa president Rigathi Gachagua ahagũrirwo na irato ciake cikĩihũrio ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Ni maũndũ maingĩ mahanĩkĩte mwaka ũcio ũmwe na muthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩtĩo kĩnene ya gũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ macio mothe na atongoria a makereka matatũ. Mũmbunge wa kwamũrwo Sabina Wanjiru Wachege uria waingirire utongoria-ini wa bururi mwaka-ini wa 2013. Karibu sana mheshimiwa. Na twina mũmbunge wa Gĩbĩbĩri mutongoria wa makereka matatũ ona gũtuĩka ikereka rĩa hau gatagati-ini ari mũmbunge wa Yala mheshimiwa Wanjiko wa Muhe. Karibu sana mheshimiwa. Sabina, reke twambĩrĩrie nawe tondu kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũ-host Kĩrĩrĩmbĩ ndũrĩ woka, so reke nyambe ngũnyite ũgeni na ũgeithie mwĩroreri. Nĩ ngatho mũno na mwĩroreri geithĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ ũtarĩ wa njĩta na ndagĩũka na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha na nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Nĩ ngatho Mheshimiwa. Thengiũ mũno. Wa mbere nĩ ngomba kũgeithia mwĩroreri wa Kĩrĩrĩmbĩ bũrũri wothe na makiria kũrĩa Nyandarua itura rĩa Kĩbĩbĩri, na ngirehe ngeithi nyingĩ mũno na ngiuge ni very sentimental kana ihinda rĩa kĩririkano kũnjĩta Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya ũyũ tondu 2015 mweri 26 mweri wa 10 nĩguo ngwĩciria Kĩrĩrĩmbĩ Inoro TV yahingũrire na nĩ mwakorirwo mũkĩnjĩka interview ndĩ bũrũri wa Tanzania kũrĩa Dar es Salaam thiĩte kũrũgamĩrĩra gĩthurano. Ona korwo gĩthurano gĩkĩ gĩtina gĩthita icio ingĩ Tanzania no kĩrĩo mũthenya wa kĩririkano harĩ niĩ na harĩ Inoro TV. Asante. Ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo atĩ ndĩna ateti na thathauria maũndũ moteti, ũguo maũndũ maya tũkũmaithĩrania na njĩra ngwĩciria hũthũ mũno kũringana na ũrĩa mũgũtũteithĩrĩria gũtathathaũra. No Sabina, nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twahagũrire Rigathi wa Gachagua, ũteti ũcenjetie na njĩra ĩrĩkũ mwaka ũcio ũmwe? Kũringana ũrarora ũteti ũikarĩte ha. Wa mbere nyambe njuge thĩinĩ wa ũtongoria wa mũthuri witũ Kithure Kindiki no wakĩohire irato icio na akĩikarĩra hau, maũndũ nĩ macenjetie tondũ nĩ akoretwo akĩgĩa na gĩikaro na mbunge, nĩ akoretwo akiumagara na gathiĩ matũra maingĩ. Nĩ ngoretwo ngĩmuona ona niĩ rĩmwe tũgakorwo nake magongona-inĩ mamwe agĩka empowerment, tũgathiĩ matũra-inĩ na ũgakorwo arĩ ihinda rĩkoretwo na mũtongoria ũrageria kũmenta. Ti atĩ gũtikoretwo kũrĩ na bara kana kwaga kũiguana, no nĩ ũmwe ingiuga mũtongoria ũmwe wĩnyihagia na ũmwe wĩtaga andũ nĩ gwĩta keheri na agakwĩra hana ndũneka wega na agakũ guide. Koguo nĩ mũtongoria wonanĩtie ũtongoria mwega na ngwĩciria kũringana na ũrĩa ambĩrĩirio, nĩ ambĩrĩirio gũkorwo andũ makĩmũnyũrũria mũgambo makiugaga atĩa, na with time nĩ athiĩte akĩonanagia ũtongoria mwega na akonania atĩ njamba ti ikere. Koguo ingĩenda kuga within that 1 year ũngĩrora project na ũrĩa mũthuri witũ Professor Kithure Kindiki akoretwo agĩikara akĩingĩra matũra-inĩ compared na ũrĩa warĩ hau kabere-inĩ, no njuge nĩ ageretie mũno. Na wa kerĩ agakorwo arĩ mũndũ ũtarĩ wa kũnyihia kana kwagĩra andũ atongoria kĩene, tondũ gũtingĩkorwo atĩ angĩkorwo niĩ ndirakuma thutha kana hihi nĩ ndaregana nawe, ona mũciĩ andũ matiguanaga. No ũkorwo mũthuri nĩ enda mũtumia no magaikara makagĩa na compromise. No ũngĩtuĩka atĩ mũndũ wothe ũtarakuma thutha, mũndũ wothe ũtaragera gacĩra karĩa kagereire, ũkambia kwĩra andũ ũcio nĩ kagege, ũcio nĩ agũkunyanĩra rũrĩrĩ, ũcio ndakanathurwo, ngwĩciria nĩ kaũru ngiuga very selfish approach ya ũtongoria
ndanakorwo ndi mutongoria togo waiganie ndaingĩrire utongoria 2013 amwe andũ arĩa mentĩte rĩu me atongoria kahinda-inĩ gaka ndĩ namwe nĩ MCA kuma ũrĩa warĩ PA wakwa nĩ MCA wa gwitũ Kĩnyona ũrĩa warĩ bodyguard wakwa mĩaka 10 rĩu nĩ MCA kũrĩa gũgwĩtwo Narok mutumia gwĩtwo Betty Maina na rĩu nĩ women rep wa Murang'a ciothe marutĩte wĩra obici yakwa twanaikara thĩ na rĩmwe tũkagona kũiguana kana tũgakorwo tũtarĩ njĩra ĩmwe ona 2022 tũtiĩkire siasa ihanaine no ũcio ũndũ ũngĩtũma thinikanie kana nyonerete matarĩ na mwerekera tondu ni kwiragwo iragiragira ruko-ini ka kuigana gutiri kimenyo mwotoire kuigera kuga within that 1 year ni tuonete utongoria tofauti na ndirehoka mwaka uyu ngiuguka muthiru ucio gwitwo githire kindi wa guthi na mbere na kugia mayo makuruta wira Mheshimiwa Wanjiku mwaka ucio mukoretwo hana atia ukwenda njaririe mwena wa Kindiki kana wa Gachagua reke twambiririe na ihagũra nigetha tukiru gwi Kindiki kogo njaririe uhoro wa Kindiki no ambiririe na kumarire twahagũrire Gachagua generally gukoretwo kuhana atia generally ngwiciria mwiroreri no akorwo akimaka kuringana na Mheshimiwa Sabina auga uria Kindiki arutite wira tondu ungiririkana tugithiururuka ta UDA twathire county hakuhi ciothe tugekira chata tukori county what are your priorities na ni twandikaga ta Nyandarua tugagikira citu Murang'a magekira ciao na riria mundu tarigathia ingirire office iyo ya deputy president wira wake munene mundu wa guthikiriria ground ni akoragwo agitindikiriria Ruto na kumuririkania promises iria erire andu no kuma riria Kindiki aingirire office iyo tutionete kindu ona kimwe kana promise yo nemwe yerirwo andu akoretwo akira president giki ni gikwo koguo tumuonete akiugo yes sir na higo akinya president wa kahinda gaka akona ndangi value advice cia Kindiki koguo akamwe engage na maundu ma voter bribery na koguo Kindiki akoretwo agithiururuka na maundu mau ma economic empowerment na ni voter bribery riu nie hakwa ingiuga wira uria munene Kindiki arutite mwaka ucio no voter bribery through economic empowerment magatiga maundu ma fatata waki wa fara oko ni farata citu cia mau magatiga maundu manene oko ni maundu ma afya andu no marakirira thibitari magatiga maundu manene ona ma githomo korwo ni university umuthi lecturers na nginya ta JKUAT ni hinge na maundu mangi maingi koguo ndire kura kana percentage yothe ingimuhe mwaka umwe na ndire handu njirigireire ingimwita a ceremonial deputy president nditona Sabina akinia mutwe no he maundu a raise no nyende ucokie mbere ya tumuhete kanya yoga mwena wanyu ri na nitukoretwo tukigwa kaundu kau muno na mutongoria wanyu agita atongoria ri angitugege tatongoria ngiakunyaniria ruriri ni mwaka ukoretwo wihuire irumi nda kwagira atongoria giteo ndigwiciria uguo tondu na Kindiki ucio mwega riria akiheirwo wira ucio kuri andu matamuikirie kura bunge tani na ona muthenya umwe ndire ndona akiri mubunge akiri mutongoria mwega agitwitite gukiuga inyu mutakinjikeiri kura tonda heirwo wira reke turute wira athiete ona akiona mbere na kugayukania andu koguo nake no mugayukania no ningi Rigathi ni gukorwo akoragwo a truthful man na ritwa riria huthiraga ariringithanagia na history ya Kenya tondu akorwo ni ngati makire okuo hindi ya mau na koguo akauga atiriri andu aya maretikania na Ruto ciiraniro iria twerirwo itikahingio ri ni akunyaniria ruriri na andu aya ri ni mwagiriire gukorwo mukimonaniriria moka ki matura-ini no nie ni nguririkana Rigathi office ni andu arire gwakwa tirimwe timeri ona ni ukuririkana Mwaka vile na inoro ya Hillstone yurite ya mahiga na akindehera irio na ni atwitaga aria etaga riu nie ndingikiuga ati ni agikoretwo agita noguo if anything ingitara maundu maria Rigathi ekite mwaka umwe ni acokaniririe ruriri rwatigitwo rutari rucokaniririe ni athondekete kiama gia kirima na maundu mangi maingi makiria kurehe ruriri hamwe Sabina wa mbere ndakena na Wanjiku kwamba hau arikiuga ni matwarite irio agarania mutwarite agatware irio marumanaga makiuga andu ni kuhakwa marahakwa akorwo atwira ati ni kuhakwa andu marahakwo no hindi ria umatwaraga irio na Rigathi tikwa kana mahakana ona gukurirwo na riu koguo ngoro ni ria ngwaci ya mwana we ni ria iragwo niwe horagia mwaki na kwiragwo mwiria itaga nyoko tondu Wanjiku ni uga wega haha oiga ati o ni mathiurukire na makiuria ya Kenya na ndigwiciria economic empowerment yekirwo kirima tu mekire forums icio mekire bururi wothe wa Kenya kuria kiama kiao kiari giacaragia kura
na njuge maundu maingi mari ona magicambagiririo hindi yo gwatuika uhuru ndekete he maundu maingi muria merire andu no ni ugwati munene muno ati hindi ria Wanjiku na aria makoretwo makihura thirikari maingirire handu ha Wanjiku yurie barabara ciakwa cia Githithiri kuciona atia for sure uhoro ngoro ni wa barabara kana githomo kiu no ngoro uhoro wa gima wa mwiri health ni devolve no ni kuri area ikihura dirego ni national government Wanjiku ni forum iria ungithi kwaririria muno na gwikira mbeca cia barabara maundu maria mangi ni thiini wa bunge ya bũrũri wa Kenya na gutire mundu hingagwo kanua gake kwiragwo the majority have their way but the minority also have their say koguo kuria mundu athurwo ri Wanjiku no ajire kana barabara ciake cia Githithiri ciothe ni ndiku kana hihi mai ni makingirite magikinyira andu othe kana thitima gwitu no ngwire umuthi uyu ni ndiakiirie thirikari ya UDA kura na ndasaputaga baba na rohuruka thayo na heane pole ciakwa gwi family yake na muthuri ucio no ageretie tondu he hari agitemete itemi nginya ria kuruira uhoro wa new constitution na maundu maria mangi na ti ati no uthura ndathurite ruto toto na ikorwo turutite wira nake na Wanjiku miaka yo 10 na ni ndonaga ri ona kahinda atigaritie na ngakiona muthuri ni ageretie muno ndagwite ndimunyitirire tuonekana ona okoro ni ugiathana na ri miaka 5 noguo Ngai ndukiri mugaruri kwa ihinda riri nie kahinda-ini gaka taru haitu bara uguo raigwa Wanjiku akiuga gwitu bara cia mau tondu nyingi nigerire mwena wa Murang'a kuma kuria Gatanga igoka ikanyita guku gwitu Kigumo taru kuma handu hetagwo ikumbi guthie Kenyona igathie gwikaringa kwina barabara igeretwo haitu bara ta thaa ici ndingigereka ni wigiriri wakwa ugeruinga kuria uthie kundu gwitwo Kangema uthie Mathoya uthie hutie nginya mwena wa Nyeri barabara icio itiragereka ni wigiririku wakwa kwenyitithania muno na thirikari na kugeria muno kuona ni guthie gugutha gwa PS taru bugwa niwe ni tutinde ni kendente nake muno ona taru muthi ndamutumira mbica na ni turakoretwo kuri na thina ni wamenya kuma hindi ya finance bill hindi ya finance bill yagu ni kwakoretwo kuri na thina ya exchequer thirikari irakorwo ina program ira yageria gucokaniria kigina kiraonekire kiria kegirwo ni gukorwo gigithie mabarabara-ini na taru mbura tiga iroira contractor ingĩ nĩ mambire gucoka barabara ikikwira taru kuria gwitu barabara ya kuma haria Kandara kwambata Kangari ndambia gwikori carpeting ni turaririe barabara gwitwo ya Kaharati kwambata kuria Kangari barabara icio cia mau ni turenda ithii na mbere koguo ni wigiriri wakwa to ni denominate na tiguthurwo ndathurwo ndiathurwo na kiama kia UDA no ngacoka gwitu kwira andu miaka 5 ndeka atia miaka 5 ni ya kuhura siasa ikara ni ya kuruta wira koguo ungirona ona tukiuga ni turaria ma ndeke kihoto kiguo mwanya na fitina mwanya tikuga ati andu othe maiganagira ndirakenia muno hindi ria mutumia wa Raila raugire ati hindi ria andu ma disagree thiini wa uteti gutiguga ati ni mwagia na rumena Wanjiku ririo kire 2017 agwa kuria Nyandarua ni agorire bunge na he ona andu amwe mari twakirima mamuvikaga muno ndagathiera ni wira uria twarutire nake munene muno na ngigwithia atumia acio ngimerereka Wanjiku athiira agie na handu kamwaramano na inyu mutigo kucitini na nagira nyeki koguo ri aikorwo murugamo waku ni uyu ri ndwagirwo ni kumena ni tondu wa murugamo wakwa aikorwo ni ndirona uri ngihota guteithia andu akwa a Kigumo kana Murang'a kana a Kenya ati ngugera kamwe na gaka ri tiga kubandika ritwa mauga mena kiama gia kirima tondu mundu gwitwo Mathakarua ena kiama ri kiu ti gia kirima tondu kwina kiama gigwitwo Jubilee tondu kwina mundu gwitwo Kijuri ndari kiama ri Moses Kuria ndoni yacokire kiama gia keri kare mundu umwe unite kirima tondu uga ni marokire arokire tondu ne munene okira kiama gia kirima kwina ciama icio ingĩ ciothe Mathakarua ario hau mundu gwitwo JB Muturi taru ngirora ithurano yona cie kuria mbere kiama kiu marauga kia DCP matina rugamia mundu marugamitie mundu wa kiama kia mundu gwitwo Muturi kuu ni kuga ti kiama gia kirima kario kiama kimwe gigituka gia kirima it's a very selfish way. Thank you. Ndigwiciria Wanjiru uhoro wa ciama no arie tondu wa mbere ni yo narehirwo bunge ni kiama kia Jubilee na ndio Jubilee nginya thaa ici ndiekirete ngirora ona gakuo karie na kotika Jubilee tutigwikira uhoro wa ciama umuthi tutigwikira uhoro wa ciama ni umuthi ndoka uria nyuma kanitha koguo ndigubangite ati ndoka gwikira na ndi wa Jubilee nginya umuthi I am still in Jubilee no riu ahenetio ni ndio wa Jubilee aheo kiama na nwe party leader ndio wa Jubilee riu juzi ndironire akigari kuingira haria Matiang'i arenda kuheo giti kia deputy Wanjiku ndukari uhoro tari ho tondu ni ndirari mucamanio wa Jubilee na ndire giti kia uhoro wa ciama no point ni ati uhoro wa ciama na no wega tondu ngamureka akaria na ni akareka njarie no kari uria wiho titi njega ri no ni egucokana ni kumuhe kanya
tutinge debate tari kagombe twinake haha point igwa ti njega ri ni aguka no horo wa ciama ri ndigwiciria Wanjiru no agie na moro authority agukorwo akira ni we no uyu o riria twika rugano gake but that said and done ni ekawega ni kuga bara ya kinyona ndiragereka na akiri thirikari-ini na nie ndikire thirikari-ini na bara ya kinyona yukite kaumirira njabini na yatigitwo ni Uhuru yanjitio na nginya umuthi ritho na riu njuge andu aya me thutha wa Rutori ngwiciria no mathiete mahenetio muno undu uramakia ukandigithia makahingura ri maitho tondu riu umuthi ungirora bara ciothe kundu kuingiri bara ni thuku muno urona nginya inoro ikionania kundu ta Kuresoi mathanduku magikuo na bunda okorwo ni ta gwitu Nyandarua kuri bara ciri ngwiciri no ni na muheshimu amethu tukiri mwena uyu wa Gachagua acio angi othe me mwena uria ungi no ugora ona kwina bara citaragerekwo na igerete kwa nduja aria makirio thirikari-ini koguo mutino ngigiari ona ndi na irio cia kuona riko no ndute na ndware icio tirio ta ici cia Kidiki tariu tuma ikamba twakora maraheo mutu na 200 na matwira wega tukuria mutu no kiugo no uria turauga one time riu njuge atiriri tutingiuga ati tondu ni twatwarire irio kibibiri andu mena mutino kana umuthi ndege ni ithire ku rescue andu a Marakwet ni undu wa itwika iria igire tuge ni undu umwe no ria Kidiki athia na ndege 10 guthi kuhe atumia ciringi 40 koguo ri ndireciria no wega na tukihe andu horo ri tuheane horo factual tondu tariu kera bia cia kera na Wanjiru na akiri women rep akiri obunge nginya 11 ciakoragwo imakiria milioni 60 igioka ciwa ikurukite tukiingira turakora milioni 42 mwaka uyu rathirire iroka milioni 38 as we speak na ni ngugutigira haha copy thaici as we speak na mwiroreri wothe wi Nyandarua na matura mothe kuragwo menye uguo mbeca cia kera tariu iria he constituency ni milioni 25 riu milioni 25 na wina bara 10 tariu ni ndi bara itagwo Gatondo Kaka ina makiria kilomita 10 ri ndi na bara ya Mumu Iturasha makiria kilomita 10 ri ndi na bara ya Miharati guthie Ndemi makiria kilomita 10 ri ndi na bara ya Konabaya kia Mbogo kantini kumira Gita Ndonyo Njeru makiria kilomita 10 ri ungi maintain bara icio atia koguo korwo ni waki wa bara ndukoretwo githondekwo maundu mau mothe gutiri undu mugeni mwiroreri atoi na ngirikia njuge atiriri ithui ni turi bara ya Gita Ndonyo Njeru yatigire thondeketwo ni Uhuru nginya handu hetagwo kwa Matu muthenya uria Ruto mathirurukia county ciothe ni mokire kibibiri tura ritagwo wa Njohi na nie twakiri no rata na Ruto ona thaici tutikimenanite no opinion ye nayo ya kuga ati niwe mundu uria mwagiriru muno gwathana bururi maisha make mothe nginya tugatwika ta Singapore na ninga kimwira ya kuhehia na mambere miaka 3 ndwikite nikio ni taretikani nawe bara yo Ruto okire akinjuriita gwati kinyite hangimwira kwa Matu akiuga bara yo kinyite ha Matu mwaka uyu ungi tondu ni hindi twathuranite ngakorwo guku February na iyo niyo promise ya Ruto ya mbere kuigania ngiona tondu ni ma February ni okire Ndonyo Njeru tukiraunchi bara ya Ndonyo Njeru Gita ria keri tondu deputy president ni amiraunchire captain na twaraunchi agitigatwira mieri 10 bara iyo ni kurika akiumira thiko 3 matinga makimuma thutha ndirio thirikari ni Gachagua ndaimpichitwo no na riu ndiumite nja wa thirikari ni thirikari ndindikite nja to ndiraiguana nao uria ndiraria bara iyo turite iritwo contractor ni marihwo chiru arari bunge ihinda ringi arauga contractor othe ni macoka ugathi ukamona no kuharahara aikari a kibibiri makaria ruo na kinangofu tondu matingiumiria iria matingiumiria irio riu na economy no ererwo ni njegari ithui Nyandarua economy ti njega no riu timu ino ya Wanjiru ikenda gutua atiriri Wanjikuri no tari thirikari ni nikio bara itarathondekwo ni maheni mwiroreri wa Nyandarua ni maheni ni turari ha igoti na ni thirikari iratwara mbia kuhakana ikarega guthondeka bara Sabina ugicokia ri tungigana ni atia meciria macio makiria andu akirima makoretwo namo mate president no arathi na mbere na kuruta ciraniro mwaka ucio mwe na wira nduronekana to uraruta kuria matura-ini Wanjiku korono mariema na timu ya tondu kwiragwo hindi ria uracambiriria undu nuonekaga undu very attractive no ni wega mundu atuike factual na ni njugaga
nyendaga muno gukorwo ngiuga kihoto mwanya na viti na mwanya tondu na no nyende hi muthenya umwe ngagituka president wa Kenya na miteria mundu unagira kana iria mundu aunaga niyo akagirwo nayo so ni wega kwaria ma tondu Wanjiku ni ona riria maingirire bunge na mathire maria makoretwo meho kwari na priority iria ciokire cia thirikari ino yaingira na ndakwira nie ndiathuvutire thirikari ino ni thirikari ya Wanjiku mwakire matura-ini makira andu maumire tene na makimera meke atia mamithure na ithuĩ mwana witũ twahotwo twaugire asiyekubali kushindwa sio mshindani na niĩ ndingĩkenda gwakinya mĩaka 5 makarũgama mũgeni ya Sabina matumire twage kuhingia ciĩranĩro iria twerire andũ koguo niĩ in the best of my knowledge no supportire no gerie kuongerera meciria makwa no gerie kuona kucaria wagĩrĩru harĩa ũngĩoneka no gũcambia nĩ very easy na nĩ ũkũhũrĩrwo rũhi no kenererwo mũno tondũ nĩ ũroneka nĩ ũragĩcambĩrĩria no wateithia andũ acio aku atia Wanjiku ni rĩrĩa gwokire ũhoro wa finance bill ya ino ya 2024 maundu maria maingĩ ona waigua contractor mokaga gũkaronjwo barabara magacoka magathiĩ tondũ kwarĩ na mathirĩ na ingĩ nĩ maugire matigũthiĩ na mbere na mawĩra ongoro mathirĩ matikũrĩhwo na rĩrĩa thirikari ĩrageria kũrehe fund ĩrĩa yatuĩkire consolidated mamba marĩhwo mathirĩ mao amwe nĩ maretĩkĩrire gũcoka ona matarĩkĩirio kana kwambĩrĩria kũrĩhwo mbeca ici ingĩ maretĩkĩra gũthiĩ na mbere na wĩra arĩa angĩ arĩa angĩ maumirie kaungano makiuga matikũhota gwĩka atĩa tondũ nĩwamenya contractor rĩrĩa aheo wĩra na ingĩ nake nĩoyaga marũni koguo ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩoete rũni rwa bengi kuona warĩhwo ciothe nĩ ciĩka atĩa nĩ ciamerĩrwo nĩ bengi nokaga gũthiĩ no kũragerio mũno makĩria ũrĩa barabara icio ongoro nĩ ta icio Wanjiku agweta ona icio ndiragweta ya gwitũ tondũ nĩ njũĩ niĩ ndĩmitindĩkaga ũtukũ na mũthenya na ingĩrũgama njambĩrĩrie ti gũteithia ndateithia andũ a gwitũ Kĩnyona nĩ ngerie mũno ũrĩa ingĩhota kũrũarĩra nĩguo keki ĩno ĩkĩgayanwo rĩ tondũ nĩ nini rĩ na mbeca ici nĩ yaganwo bũrũri wothe rĩ gũtigatuĩke niĩ no twĩkionje kana no tũkorwo atĩ barabara icio itikũrĩka nĩ wagĩrĩru tondũ gwĩkinya hĩndĩ ĩyo gwakinya mĩaka ĩyo ĩgakinya rĩ nĩ tũkauga atĩrĩ no nyende kũri Wanjiku hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio kuoneka barabara ici cirĩke rĩ mũgacoka kwĩra andũ atĩa tondu nĩ gũkũrĩka bara icio nĩ gũthiĩ na ciakona irĩke rĩ na to nginya irĩke ciothe ona niwe ona Roma ndiakirwo na kĩ na mũthenya ũmwe ongoro nĩ igĩrĩka nĩ ithatũ tondũ ona mũciĩ kwĩragwo mũthenya nĩ ikareka rĩa rũhĩa ingĩthiĩ tondũ nĩ ikũrĩka rĩ thoko ongoro nĩ ta ya Kangarĩ nĩ mayambĩrĩirio hĩndĩ ya Uhuru thaa ici nĩ hĩndĩ ya 98% in 2 or 3 weeks time rĩ kana mweri mũgũthira tũgũthiĩ kũronchi thoko ya Kangarĩ ongoro nĩ barabara icio rĩ mbura ĩkĩhwa nĩ tũrathiĩ kũronchi barabara icio thiĩ na mbere na waki mũgacoka kwĩra andũ aitũ atĩ Gĩtombe tũikĩrie tũrũgie itha no tũgĩcoka rĩ tũyũria atĩrĩrĩ president augire endaga rĩgathe athiĩ tondu atigĩtwo wika atetere thirikari na ngĩririkana ciugo ciake augire it was lonely at the top mwaka ũcio mwerĩ Kindiki nĩ ithiranĩtie wĩra wa gũtetera thirikari na kwendia ciĩranĩro ciayo na ũrĩa president areka na wona twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ndũgathiĩ harahe Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio na mĩaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa tuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cio ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama na rĩu Inoro TV irakũngũĩra mĩaka 10 turauga happy birthday Inoro TV View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni.
Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ oĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Ciro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana taitũ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Ebu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Musa oririo wenaki onawe kana grisio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagudo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakwenderia 500. Plot ici ciothe cie tauni-ini no o plot ina taito yayo ti matha taito. Na riu tuhurire thimu kugerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7 na tondu mugunda uyu we tauni-ini ni tuthie riu tukaria mandathi. Mwaka Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Witute urura guku gathigo cogotha ire turenda wandora wona no nĩ ũkĩcogotha etiguo ndugathũkĩrie mũthenya we. Good, nitwacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ twĩna mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege na mheshimiwa Wanjiku wa Muhea. Wanjiku nĩwe uma kĩharo na andũ marayũkia uge wa Sabina. Nĩ wĩra waku wetha wĩ thirikari-inĩ kana ndũrĩ thirikari-inĩ gũtetera andũ aku mone tabarĩra-inĩ ciothe mone tabarĩra ciothe wa na mbere na marauga matikwenda kĩgwatio gĩa atĩ ndũrĩ thirikari-inĩ nĩwe mathurire matiathurire thirikari. Nĩguo thengio wa mbere ri reke huthire Nyandarua to nikuo thurĩtwo. Nyandarua kwĩna constituency 5 na senator na governor na MCA ingĩ
no niĩ ndĩkĩrĩ National Assembly tũkĩrĩ na ambunge 6 na senator ũmwe, koguo tũrĩ andũ 7 no ambunge 2 makĩrĩ mwena wa Rigathi tũkĩwĩte wa Rigathi, koguo kwĩna women rep na ambunge 4 me thirikari-inĩ na tũtikĩonete bara ciao ithondeketwo nĩgetha cigagĩtigara cia kĩbĩbĩri. Namba 2 tarĩu niĩ tondũ ndĩna fairo nene mũno ya bara ya Gĩtandũ njerũ as late as tũgĩthiĩ kũhinga bunge no ndĩraputire statement yake, njũragia statement na ngaigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka beyond kũria kĩũria gwĩta minister. Twathurwo ũguo Ruto ahingũra bara ĩyo na yaga gũthondeka ũrĩa yathondekirwo, Murkomen nĩwe warĩ minister wa bara. Nĩ ndorire kĩũria na agĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya GK na akĩnjokeri ciũria na agĩkĩnjĩra ũrĩa kũrĩka na akĩnjĩra bara ĩyo na ndĩngĩkinya 2024 verbatively Murkomen, na 2024 nĩ agĩkinyire tũgĩtwarana ngĩũria kĩũria. Rĩu ona thaa ici twahingũra bunge Tuesday GK yaugire akanjokeri kĩũria kĩa bara ĩyo ũkarora bunge na wiki 2. Koguo rĩ mũmbunge rĩ oragi ciũria ageta minister agathi kamĩtĩ-inĩ na ageka maũndũ ta mau, ũguo nĩguo angĩbuata bara na ũguo nĩguo niĩ hakwa ngoretwo ngĩbuata bara. Na koguo rĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari mũndũ ũcio ũracokia kĩũria ũguo rĩ niĩ no gũsukuma thirikari na njĩra ya kĩndũ twĩtaga oversight, no nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari twaruta igoti ĩtũthondekere bara na to kĩbĩbĩri nĩ Kenya yothe. Na Wanjirũ tũkĩrĩkia nĩ ugatĩrĩrĩ bara ciakwo rĩ mũkauga atĩa bara ciarĩka rĩ tukauga nĩ ciarĩka, no mĩaka 3 andũ maherete rĩ matingiumĩria iria rĩ matingiumĩria waru matingiumĩria karati ciao rĩ, na president nginya nĩ araunchire bara ĩyo maita 2 rĩ, na Gĩkũyũ nĩ tũrona bara igĩakwo tukũ na mũthenya. Rĩu rĩ nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ Icũng'wa na advantage kũngira majority leader we nĩ ahota gũkĩigua nĩ president tondũ nĩ agĩtonya state house ithaa rĩothe, no kũrĩa Nyandarũa kana kũrĩa kũngĩrĩ tũtirona bara igĩthondekwo. Wanjikũ no atara Nyandarũa na icigo icio cia ũmbunge na atongoria arĩa mwĩkũ urenda kuga hatirĩ ũndũ thirikari ĩreka Nyandarũa kahinda wa werũ ingĩtua gũtarĩra thoko yakwa ihau wa njohi yokire kĩanjio ĩgĩtigwo. Niĩ ngoretwo ngĩraya na liaison officer ũrĩa wĩtagwo Gakuru na akoo nĩ arona no kũhũrĩre thimũ haha kana kwandĩkire ona no ngonie message ha as late as last week Thursday gũgatuĩka contractor ndarĩ arĩhwo mũico ngerwo nĩ arĩhwo mweri mũthiru, ngabuata thoko ndĩrathi na mbere. Indo iria Nyandarũa itarathi na mbere rĩ ingĩgũtarĩra no twĩkire Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Nyandarũa twanjĩtie maĩ meki na ngobu bara 3 cia mau ĩrĩa andũ njerũ yathiaga ihithe ĩgĩtuĩka nĩ cira ũgathira nĩ cira ĩkarũgama. Bara ĩyo ĩthiĩte Kĩnyona yumĩte Njabinĩ na ti kĩbĩbĩri nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio rori kĩũria hau ndĩrĩ yarĩka. Bara ya Magumu gũthiĩ Thĩka ĩgerete ndiũĩ kana nĩ Gatũndũ South onayo ndĩrĩ yarĩka. Rĩu ũngĩtara indo iria ciĩranĩirwo Nyandarũa ithuĩ tũkĩrĩrwo Marewa Dam tũkĩrĩrwo Pesi Dam twĩrĩirwo indo nyingĩ mũno Nyandarũa na thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ twaheire Ruto kura nyingĩ mũno o ta bũrũri wothe arĩa mamũheire na nĩ tũrutaga igoti tondũ nĩ tũkĩgũraga indo ciothe iria tũgũraga na arĩa angĩ nĩ mararuta igoti. Thirikari ndĩngĩtindaga ĩkiuga its project nĩ affordable housing tondũ nĩ ĩragĩaka affordable housing Karau kana engineer tondũ affordable housing icio nĩ tũmenyete nĩ side hustle ya Ruto nĩ gwetha kũgũra thimiti na cuma nĩkĩo araka affordable housing nĩ atwakire bara na atige kwĩgwati nĩ Wanjikũ regete gwĩtia bara. Wanjikũ nĩ oĩ andũ a kĩbĩbĩri nĩ monaga TV na nĩ monaga ngĩũria statement cia bara na hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka beyond that. Koguo nĩ matige kuga nĩ Wanjikũ taretia bara, koguo thirikari rĩ yetereire Wanjikũ etie bara Wanjikũ aga gwĩtia rĩ ndĩgaka yakĩregete kũrĩkio yagĩta Wanjikũ atanathi bunge nĩkĩ. Sabina Wanjikũ utanathi bunge ti thirikari ya Ruto yarĩkuo yarĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na no ageretie na nĩ ageretie ona barabara ĩyo ũragweta ĩrĩ yũkĩte kaumĩra kũrĩa Gatanga Gatũra barabara ũkũ hĩndĩ njĩrĩga kuma na kũu ndathiĩte na kũu gũgwĩtwo Kĩnangobu na ngĩũka ngĩingĩrĩra hau na ngĩkora yakĩtwo mũno ĩhakuhĩ kumanĩrĩra kũhutia mwena wa Gatũra. Niĩ mwenyewe ndagĩrire barabara ĩyo na ngĩmĩona ĩgerete mũtitũ thĩiniĩ ya mwena wa gwitũ wa Kĩnyona o tũguo Wanjikũ ĩkuĩte harĩa yakinyire ũkĩingĩra harĩa mũtitũ nĩ kwarĩ na cira warĩ kuo nĩ tondũ wa ũhoro wa mĩtitũ na environment na cira ũcio nĩ wathirire, no ona iria ingĩ itarĩ na macira barabara no irathi nĩ igwakwo na nĩ igwakwo kahora. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ affordable housing tondu Wanjikũ nĩ atwĩra atĩ nĩ Ruto atĩ nĩ side hustle ya Ruto no ĩrĩ mũno kĩhenene wega mũndũ ahenenie maheni intelligent
na nginya taru ku gwitu tondu no kurako thimiti tondu guragwo hau hardware icio ni ruto wigite andå arä mareka supplies cia macumari andå arä mararuta wä ra wa moko rä ĩyo nĩ side hustle ya ruto anake itå arä a marandĩkwo kũu maplamba na arä a mekaga mawĩra ma thitimari arä a marokaga kĩroko tene makara-inĩ hau magathiĩ makaruta wĩra rĩ ĩyo no side hustle ya ruto koguo nĩ wega no ngorwo no tũkĩhenania tũgakĩhenania na kaũgĩ kanini tondũ ngiuga atĩ ruto no ũrasupply thimiti ona nĩ wega mũndũ ngorwo akĩrĩ na evidence atĩ kambuni ya ruto ũrĩa gĩsupply thimiti ĩrehe affordable housing nĩ one of the programs ĩrĩa ĩrakũria matũra mũno na ona ũhoro wa thoko icio rĩu Wanjikũ akiuga cinyitithanagio na ũhoro wa affordable housing na thoko icio Wanjikũ aremwo nĩ kũbuata ndakoigia atĩ nĩ Ruto wagĩte kũrĩkia ũhoro wa thoko yake tondũ he kĩndũ gĩtagwo lobbying reke ngwĩre okorwo nĩ mwanake ũcio gwĩtwo Gakuru rĩ Gakuru nĩ arĩ andũ aingĩ mũno maramwĩta kamũrana haha ona gwitũ tarũ niĩ ndĩrarĩ on his case last week ndĩ tondũ wa thoko ya Kangari hena thoko ĩngĩ ĩgwĩtwo ya Mũthithi ona yo around 70% ĩyo yambĩrĩirio ĩ njerũ ona gũtuĩka project programming yayo nĩ yagĩkĩtwo mbere ya Kangari nĩ yambĩrĩirio ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru yambĩrĩirio thoko ĩyo tene mũno na andũ a Kangari tarũ kũraura mbura maikarĩte hau rĩanja koguo nĩ tũratindĩkaga mũno nĩguo ĩrĩke you must lobby ndũngiuga atĩ tondũ nĩ wathurio atĩ tondũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari tondũ woria kĩũria mbunge wĩnyitanĩrie ucoke umenye o ũrĩa andũ marathi magĩtagia ona we mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kamwate woka kana karĩa gagũteng'agĩrĩra gagũkenia nĩ kwamba ũkanengera kanyamũ ũtanengera karĩa kangĩ karemi koguo rĩ Wanjikũ ndĩmũririkania atĩ thirikari ĩno nĩ yao Wanjikũ nĩ wathurĩtwo nĩ andũ ake bibiri kahinda-inĩ gaka na nĩ wĩigĩrĩrĩki wake ndũngĩgwatia uge atĩ rĩu thirikari atĩ ndĩtweteretwo nĩ ũrĩa gũgĩka tondũ nĩ ta wetereire kuona the failure wetereire kuona maũndũ marĩa matararuta wĩra okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ĩingĩrire rĩ nĩ twambĩrĩrie bara ya kuma Keno gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ okorwo nĩ wĩrĩga gũthiĩ no nĩ barabara ĩyo nĩ ĩtindĩkĩte ndĩrĩkĩte no ĩtindĩkĩtwo koguo ndũngĩacimuge atĩ mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ tuonete surely wa maithũkĩro wa rũthiomi haha nĩho rĩu Professor Kithure Kindiki araingĩra tondũ mbere ya aingĩrĩte Deputy President rĩ harĩa thikũ ciake cia mũico eta Minister wa Interior nĩ mocemanirie nake na mũkiuga rĩu nĩwe mwaria wa especially tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩu haha nĩho araingĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ andũ a Nyandarua nĩ maigua thirikari na nĩ matiga kũigua kĩmũthutũkanio kĩrĩa Wanjikũ araria na nĩ metagwo mĩcemanio na makaga gũka na Wanjikũ ndakauga matiĩtagwo mĩcemanio metagwo mĩcemanio tondũ wa kũmũira makaga gũka na njuge atĩ wĩki wa maũndũ wa mũthuri wĩtwo Professor Kindiki no ũkorwo wĩ ũtiganu na ũrĩa he andũ mendaga gũcaut na kwĩonania nake nĩ mũndũ wĩtanaga mĩcemanio tukoria nĩ haturatindĩka akahũrĩra minister ageka atĩa nĩ akoretwo agĩka ũguo no menye nake wĩra wake to wa kĩrĩma ĩgĩrĩ ũngĩoika nĩ ageretie mũno nginya gwĩta andũ a matũra marĩa mangĩ and especially ona arĩa makoretwo matarĩ a kĩrĩma akũrĩa kũngĩ monaga ta makĩriganagĩra tondũ attention nĩ ta ĩ mwena wa kĩrĩma but mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ ũtiganu na ndenda gũkwĩra nĩ akoretwo almost every month ageta ambunge akamoria nĩ hamũngenda ndĩmũteithĩrĩrie nĩ hamũngenda tũtindatindĩke no menye kekire ĩno ya bũrũri rĩ ndĩgakeki kanini gakenyũranwo nĩ ngayano njĩthĩ koguo no nginya mũndũ atuĩke persistent no nginya ũthiĩ na mbere Professor rĩ ũrĩa nyonete rĩ okorwo nĩ President Ruto no ũrore nginya mĩario yake ũrĩa aragia tene akahana ona ta arahũma akĩgeria gũconvince andũ kana kwĩra andũ wĩra ũrĩa araruta thaa ici nĩ ũrona maita maingĩ ndarakorwo agĩka ũguo mũno tondũ Professor rĩrĩa athi mĩcemanio nĩ ahotaga kwarĩria andũ those forums ikoragwo ci forum cia kwĩra andũ ũrĩa thirikari ĩreka na forum icio no tũgĩa na time ya feedback andũ makamwĩra hana hatirathi wega andũ no maragia koguo nĩ akoretwo mũno agĩteithĩrĩria President arĩ mũteithĩrĩria no tuonete hau hangĩ andũ macindanaga nĩ ũrenda President ũguo no ũguo ona mũini nĩ inire mũthuri agĩũka igũrũ mũtumia nake ũko igũrũ rĩ no ũngĩhoreria ũrĩa ũngĩ koguo ũkorwo atĩ we mwenyewe ndathia gũkararia kana kwarĩria atĩ taroneka tarĩ ũrenda kuoneka tarĩ we wĩna mayo gũkĩra President ti kuga atĩ ndaragĩrĩria rũrĩrĩ ti kuga atĩ we ndakoragwo akĩarĩrĩria andũ a kĩrĩma ona andũ a bũrũri wa Kenya style yake ya kũruta wĩra nĩyo nĩ Professor nĩ mũndũ kam nĩ mũndũ ũhotaga gũikara thĩ na akarora maũndũ maingĩ mũno na mangĩthiĩ na mbere na njĩra Wanjikũ mũharo no thingataga gĩthaka Professor harĩa rĩrĩ aikorwo endaria gwĩta rĩ ũthiũ obici yake mũcerere akĩrĩ obici ya mũingĩ akĩrĩ obici ya mũingĩ na ngũciri nĩ ũkwenda ikĩre tha haha mwĩroreria kona ndagĩka iria Wanjirũ araria nani tondũ ona tararia mũno aca ona we aca reke nyambe ndĩ hatũrĩ thitango icio reke nyambe abotige ndona no ndĩ na tha haha na ndĩrarora Wanjikũ ndĩ na tha haha nona thimũ-inĩ yakwa he mũndũ wanjĩra atĩ nĩ ndĩrareka warie mũno haya ũguo kĩreke tũkĩambe tũkĩigue kiugo consistency rĩ ĩyo Wanjirũ auga nĩgetha henie mũikari wa Nyandarua andũ arĩa twĩ mwena arigathi tũtibuataga rĩ ino ni message ya Gakuru yesterday ino ni message ya Gakuru Wednesday
ino ni message ya Gakuru Tuesday last week, ino ni message ya Gakuru wiki mweri umwandikire makiria maita matano kaita gucokagiria yaracokia yaracokia na agakijira acokia ri anjira ni mekuriha contractor ari ngagikara thiko igire ngamuria akanjira ni ariho ngagikara thiko igire ngamwira koguo he wira urarutwo koguo ri thoko yo ndiakagwo kwina gutindika kana gutari na Wanjiru arenda kugera gacira macokete kugera bunge na mwiroreri wa Inoro ni ngwenda umenye u ndironire icungwa na leadership ya bunge makirugama makauga ati andu a Gachagua matiukaga bunge nginya ndi hau arauga nduri bunge na nini arera riu Wanjiru kuga ati ithuĩ tutatindikaga maundu ri kuu no kwenda kuonia mwiroreri eyeherie thirikari ni njega ni Wanjiku na andu ake mataratindika thirikari na ndikwendaga guthi point ino na bunge Nyandarua aria tuthuritwo na inywe ni pole muno no point ino no nginya ndimiuge hari bara nyingi cia Nyandarua itarakwo ri iria iraunchitwo ni Ruto twinake nginya nieri ni bara ya Boimani Charagita bara ya Boimani Charagita no abungere nie na metho twimwe na wa Gachagua kwoguo acio magithiaga State House matinda na kidikire riu o mena ke physically kabanie ndirakiandika message ndarakinyona o mena o physically bara maregete gutindika niki hena bara ya Ndaragwa Shamata Kariamu yumite Shamata igoka Kariamu ikagera gwakwa ithiete Karau fareo o haria Musaina atigire twaraunchire na Ruto na nginya ngimuhoya nyingiriri kilomita 2-3 gatondo dispensary ndiri yathondekwo nginya umuthi ona erari Inoro-ini by the way ona no miethe Inoro-ini ni ukumiona fara ya Kapteni Ndunyu njeru ino yakwa no fuatite ndina fairuri ndikio hihi Wanjiru arakenda ndimufuate oti ungiatia angigikorwo ni njitite minister angikorwo ni ngithiete kwi president atwagithiaga angikorwo PS ona mbugu akorwo ni arerorera nioi as late as iyo no twaririo horo wa bara ino bara ya mairo 4 guthie Ndogino o haria yatigirwo na ni araunchirwo riu ndirenda Wanjiru agitwire atiriri ithuĩ na methuri ni ithuĩ tutaragitindika bara nacio ciaya me thirikari-ini no he kaundu Wanjiru ekugite atiriri ati kiama kiria Gachagua arathondeka kirenda gutuika nikio gia kirima muno amathana ari angi hau hatire na bara amathani aitu muturine aitu in fact Bere North muturiuga kiama giake gitwarithie campaign ya mubunge uri rathurwo Bere North ni twatigire na no turateithania koguo hatire handu hena bara ndakarehere Gachagua bara hau hangi Gachagua uyu wiragwo ni muru Gachagua he hindi atumobilizire abunge igana rimwe nie ndeho tugithikinyona uyu etanite foundation gwikira Wanjiru harambe uguo kuratuika riu kidikidwe wetanaga Gachagua ndetanaga heanirio example yakwa ati ni Gachagua na ndwara no atwarite Wanjiru na akamucangithiri bia nyingi muno foundation na andu angi aigi akarugamirira beti ucio wao uhiki mena murio na maundu mangi maingi matangitarika koguo ri wa mwega uciro ta wa muru tutingituro hau na direciria Gachagua ahuragwo ndi gukorwo he's just a truthful man. Good. Nigu kiria tuthire nakio break wa Wanjiku. President neugire ati it was lonely at the top. Kaide-ini gaka Kindiki ni ihuritie ithenya riu na meciria maria president ari namo ma gutigirira ati it is no longer lonely at the top. Wa mbere ona Wanjiru akiuga Kindiki ni etanaga ni ithu tutetagwo na gutuika ni ndietagwo ni ona ingitwo ndingithi tondu Kindiki ni ndirona akioerwo na value advice yake ona imwe ni Ruto gitumi ndimuonaga na bunge aciana matwarite mateta mau mafara imwe ngiri thondeke korwo advice ciake ni iroywo koguo it is still very lonely for him tondu Ruto arenda mundu wa yesa na Ruto ni agiriire athome ona kwi mundu uri urapasire the other day ta Raila kambi yake tia yesa ena andu ta Sifuna Nyangi Nyong'o Orengo Babu na arama accommodataga othe na niguo rigathiekaga akoragwo akimwira atiriri ndathikiriria ground ri ndiraigwa andu ni maranywa njohi muno na tondu njohi tikiraniro tungienda kuhuthira mbia nyingi ningi heo maguta ni nguthiruka na hurane na njohi na Gachagua agathia kahurana na njohi no muthi no turugamie Gachagua ni ahuranie na njohi oko ni macani ri ni tweranire kahua ri ni tweranire Gachagua agagithie kite uguo kindu kimwe tungirugamia muthi Kindiki ekite ri tiga voter bribery niki koguo direciria Ruto ari truthful akiuga uguo no uri abangeire Gachagua na ni turakiguire icungwa Inoro-ini akiuga abangeire Gachagua gukamweheria from the word go. Good. Mahesh. Wa mbere nyambe njuge atiriri gwiciri Wanjiku tondu kwa gutirika ho ni wega aranire na arimi akahwa
mwire haria tukinyete kahinda-ini gaka oro wigie kahua na marihi ma kahua to ni ka improve ite muno uria actually turenda riu ni gukorwo tukimenya tondu taru gwitu kahua andu aingi ni makoretwo mamunyite kahua ani ona migunda mingi ria aria kahua ni atwikire taru guku kiambu gituka estate cia gwakwa manyumba ni murimi uria urathingata urimu wa kahua tumucaririe mbegu iria gikorwo improved mbegu njega aikorwo kahua gagiciara wega kahua karia karihagwo tene ciringi 40 na 50 we kundu kararihwo igana ria 20 ona mwe ni marahwo igana ria 50 kio njugire ti wega kwikira bracket kwa guturi undu wikitwo no cio ni wira no ngira andu akahwa aria kahua guku aria mena factories makwire kahua uria gathiite gakimprove kaga koguo ri njugire Kindiki wira wake na ni wega muno na gwitagwo yesa tondu munini ni munini na no wega tondu ndwathiaga hau mutwike co president kana competition na gutuo deputy president wagirwo korwo wi muteithia wa president na tikuga ati we tondu ronekaga akimukararia kuria ni kuga ati ndaragia ni aragia muno na ni ageragia muno gutwara mateta na ni wega it's true ni ndekire harambe na ngita ona Wanjiku Ngwiciria ni okire na ni harambe ndabangite na ari memory yakwa na o mwaka ni njikaga harambe na ikoragwo ya support foundation na kurera ciana riu nyumba ira twambiri gwaka ni kurika ihakui kurika ya Bishop Gatimu Kenyona Girls ngirikia na toyo ya mbere ndekite ona mwaka ucio ungi before na ndamakeire dormitory ni gathukuru ndambirige kanini muno ni thukuru ikurite na ona ngika kurika no kaundu kangi thini wa Kigumo constituency makarika na thukuru ucio wa iritu na ciana iria ndanathomithia koguo ti kuga ati no njugi ati gutiukirwo na ni ndeitaniritie ati no gwikana ndetete deputy president agiuka na kuga no ngoni athire hindi ya horo wa Betiri na kirugamira Betiri athire ta muthuri na hende to itatindaga ikiariririo tondu athite ta muthuri na ni obligation yake tukuringireirio aringireirio koguo gutigitwika ati ru andu monekage ta utangiario ndu tondu ni okite kana tondu anga ni okite uhiki riu maundu macio makoragire horo wa mohiki mena ri hatire bata reke tuthi na mbere na maundu matu gufokasaga namo uhoro wa ukuria na uhoro wa uria tungenda andu itu mathi na mbere bururi wa Kenya ri ni munene na nie advantage yakwa njuga ndari nayo ya gukorwo ati ni ndahotire kumagara hindi ya Azimio ni ndathire matura maingi muno na ngiona kundu kungu kuhana na kwi hindi njiriga kuga ndathite nginya Bungoma ngakora ati nginya umuthi kundu ku nyumba cia ndoro kundu kwina thina mwingi muno na andu aitu gukorwo utari thirikari ni twena munyaka tori president wa mbere ari witu tuicoka tugigia na president wa gatatu na wa kana no na hindi ria Uhuru arutire wira munene muno ri eragwo arikie kiatia athie nie ngenda kwira andu itu tuti gukorwo tu emotional muno na gweterera ati kuinaina ona Wanjiku ni ati gutire ona uga farasha ni cia kwa tukana cio kwa cigana ti ati ni igoko ciothe no na tungiuka taru muthio yake no ikinye kundu gugwitwo Nyeri ni arikari icio cia mauma wirike ri it will be a point forward no kaundu twageria tondu na haria Uhuru akinyiriire hau niho ningi harambiriirio ona guku Nairobi ndekendige gwitkwenda muno njuge horo wa kundu gwitwo Murang'ari no ndirona kinya kwi barabara irakirwo taru guku kwina mungu haha new terminus ya matatu ha kwina Railway Golf Club iriragira ku rugi gathie maira no marakora no ora construction ithi na mbere kuko tikuga ate thirikari ndirika undu ikite rona kanini no marageri gwika maundu macio ungirwa ne tugete ruhoro wa githomo yes na challenge na harena challenge wataruni ndare chia wa githomo 2013 toigira torina ditimorono ne muno na arimu anati na arimu akupete ni tondu wa agreement yariho mandikanira na thirikari ya Moi na yari very tedious ni twekire kaundu kari karitu muno nginya ria twakinyire kuiguana tukiuga ru tugie na mukataba mweru niguo aciana citu ithie thukuru no ngirikana hindi yo ni gwaikari almost 1 month ciana ite guthoma na tukiuga ru tutigucoka qualify gate 1997 ni mwandikanire na Moi ru to ni thirikari ino ihori tugwika atia na ni gwenda kwariria andu itu njugi atiri ni wega andu magie na kuiguana ogoro hari contract iri ari 2017 nginya 2022 ya thirikari ino thirikari yoka tondu ina budget yayo ri what can they be able to afford na andu matukia guthikaniriria ogoro ni kurora uhoro wa arimu acio mathite kugomari kugenda guthikaniriria tutige ku insight andu thirikari ndireka it is good for people kwera goka itucire na ogoro arimu aria mandikitwo we almost getting to 100,000 arimu aria mandikitwo kaidina kana thirikari ino ti thirikari ingi ni ndiratara aria mandikitwo no kavere 100,000 arimu acio ni arimu ni mwarimu gucenjia family ciganona tondu ena wira na ningiti ona ciana iria ci thukuru igakorwo ni iragia arimu ingi githomo ikigeta gwa CBC ri by the time thirikari ino yokiriri they are very clear oria guthie we have seen a little bit of improvement oria turathie na mbere okorwo ni horo we mahuraga wacana na wacari I have gone ni thite nginya gicagi ukaigwa mundu kwenderwo ngiri mwana matatu ngiri mwana mana oro no ahururu muno rikatel tondu ni no gure ndari chia wa health hindi ya NHIF na gutari na system iria mungihota gukorwo mukimenya oria system irathi na mbere ni hari na
wici wakorwo we munene muno wici ni uthirite aca no ni unyihanyite no to improve system yo yagire gukira uria yari mbere we can improve koguo ri twagura ni gukorwo tukiheana meciria tungi improve uhoro wa health uria tungihota guteithiriria andu itu handu ha gutuika emotional no dirikania andu itu tikiama no ni mundu uria mwathurire uria mugatuma bunge nginya 2027 uria mutumite bunge tha ici rekei wira wiarie na mundu akue murigo wake good jitari ciria reke tuthomerwo matemo ma mohoro nigetha ikereka riri ria mwico ri tukorwo na ndagika nyingi twaria tukorwo na ndagika nini ha ukirigira ndigukirigarirwo ni maundu maingi akiaria andikatu no kamwe tu gwenda gucokia andikatu reke tuthomerwo matemo ma mohoro ihenya tucokerere na sawa good Ndokudonjo kudunda. Hizi sako wabuya gareka na nono. Na niye geto wa disi ya manake tall dark and kind. Na tukako kushokiria gatho we mwiroreri wa Inoro TV. Na wirekereria niko tunyitira miaka 10 ya umemerekia na Pure Entertainment. Tukashokia gatho regi na tukauga Happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inoro TV. Ibago kokumago. Maria tukuharireirie Kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea. Na watu 26 ni wale ambao wamepelekwa kutibiwa hospitali. Mihang'o ya honokania mutino-ini wa Ituĩka Elgeyo Marakwet guthi na mbere namba ya ikuikia batira. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Pending bills of our people have not been paid. Hiyo matusi na madharau ndio imekushukisha kutoka cheo kubwa ikakupeleka kuwa mtu wa kutangatanga hapa ukitukana watu all over. Atongoria a Kirima gukanirira nderetini ya ithukia riotongoria mukaru Kirima-ini. Wagagu gutumuka mwaka-ini wa Kenya na Tanzania ngahiha-ini cia kuregana na mumirira ma githurano. Na tuna riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtangĩko ya ũrĩmi wa mũcere thĩkimu-inĩ ya Mwea. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Marwa Highway. Kuruwe kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Switch up your game. Open up to more fun. More adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe, come choosing mix. Pika kama wewe, come choosing mix.
Uthira Roycom Choose Mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768999333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Niki, ananya, tigana nao. No ningĩ umenye ndĩrenda gũthondeka video nĩ ũndũ wa page ya Murata. Wana da upload, nĩngũgĩa na views. Kuona shamba umelease is cheaper than kununua silage. Yes. Hii mafefe unaona hii. Uenda ukate, it's expensive. Nĩgũkaga kĩũndũ. Tarĩu for example ũngĩona kaũndũ kũhanĩkire rĩ. Na rĩu internet na atumia itũra rĩ. Nĩgũgũteithia. Niĩ no ngũgũthe nguo njie niĩ. Ngatho cia mwanya nĩ igũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ndĩrathoma ndũmĩrĩri cia haha mũhecie na nĩ ta andũ marauga Kindiki na nĩ atongoria arĩa marandũmĩra marauga Kindiki nĩ toyaga thimũ kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ woteti. Aingĩ arĩa me mwena wa Gachagua matongoretio nĩ Mheshimiwa Jean Kĩhara aroiga Kindiki nĩ atigire kuoya thimũ ciake agĩtigana na akĩrĩkania nake. Ndikũhũthĩra kiugo kĩrĩa ahũthĩra no augire nĩ arĩkanirie nake. No he angĩ aingĩ maroiga nĩ akoragwo arĩ mwaria wa rũrĩrĩ kũrĩ thirikari ya President William Ruto na maroiga atĩ President Rimo nĩ amũthikagĩrĩria kaingĩ nĩ amũthikagĩrĩria. Thank you. Rĩu angĩmũthikĩrĩirie ngũcoka harĩa ha Nyandarua nĩ tũngĩonete bara ĩmwe ndĩku. No nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa twakĩgwetwo nĩ Sabina no nyende gũgĩcoka na hau thutha. No hihi ona itanathi njuge niĩ Kindiki ndoyaga thimũ ona atanathurwo minister wa interior. He hĩndĩ ndagĩte na thĩna kĩbĩbĩri nĩ ũndũ wa ofici cia ũgitĩri gũcenjio mũno DVO CSKK. Ngĩthiĩ ofici yake ndiamuonaga ngĩmũhũrĩra thimũ ndanjoyagĩra na ngĩkora andũ aingĩ nĩ maugaga ndoyaga thimũ. In fact mũthenya ũrĩa athiaga gũthurwo mbunge andũ aingĩ nĩ makayaga makera rũkũ ngai no ũmenye ũcio waku ndaroyaga thimũ ĩ tũtuĩkana agĩthurwo nĩ ekuoya. No rĩu rĩ ngũgĩcoka haha nyambĩrĩre harĩa Sabina akiuga atĩrĩrĩ atĩ tũtingĩarĩria ndeto cia mohiki na kĩ tũtingĩaria na mĩario ĩrĩ tũkauga Rigathi ndetaga andũ na ndaragia na andũ no tũkauga Kindiki nĩ etaga andũ na nĩ athiaga na andũ. Nikĩo ngũkĩmũririkanagia ta foundation yake nĩ athiĩte na koguo nĩ aragĩria andũ na nĩ arutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Number 2 ũhoro wa affordable housing rĩ tũtingĩũteanĩria ũguo Wanjiru arauga nake nĩ marona wĩra na hardware ĩrĩa ĩragũrwo indo nĩ ya hau haitũ. Tũraria ũhoro wa primary production na wĩra ũmwe Rigathi arutĩte mwaka ũcio ũmwe nĩ gũkorwo akĩ-expose thirikari ndiru iria ireka maũndũ marĩa ĩrabanga corruption na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na ũndũ ũmwe rĩu Akenya othe moĩ nĩ atĩ factory ici ithondekaga thimiti ithondekaga cuma thirikari ĩno ĩna relationship nacio. Number 3 ũhoro ũcio wa SHA aya nĩ maugaga nĩ ĩraruta na nĩ mona gĩcagio na nĩ ngũkora mũndũ ũmwe ũrĩhĩirwo ona 200 kana makĩria. No majority ya andũ arĩa makoragwo matarĩhĩirwo nĩ SHA makĩrĩhĩrwo mbia nyinyi nĩo aingĩ. No point ona tiyo nĩ atĩ NHIF na mathĩna mayo yabataraga mbia nini mũno kũmĩthondeka system ĩikare wega kũringana na ũrĩa yarutaga gũkĩra ĩno njerũ.
o rĩngĩ nĩ twĩ ĩno njerũ rĩ yarehirwo nĩ ũndũ wa kĩ na gũtirĩ mwĩroreri ũtoĩ no yahĩtũkirio nĩ mbunge ĩrĩa niĩ ngoragwo nĩ ngwenda ngũcokie o hau ha nginya affordable housing maũndũ maingĩ marĩa twetagwo state house hĩndĩ ĩyo twetagwo rĩ marĩa Ruto akoragwo akĩranĩra rĩ akoragwo maugĩte ũũ hathio okorwo nĩ gwĩkwo rĩu final details rĩ ũgakora kĩndũ kĩu nĩ gĩacenjio kwa mũhiano twerĩtwo tarĩ ithuĩ tũtinagio ngiri 36 kana 30 gũthiĩ na igũrũ na hihi mũndũ tawe no ũrĩa ũngĩ andũ othe mena ũhoti marĩtinagio mbia nĩgetha carĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya mũthĩni onawe wakĩigua ũguo nĩ ĩthondekaga andũ arĩa angĩ ndũngĩaga kũhĩtũkia akorwo nĩ affordable housing rĩrĩa twekaga chata cia UDA rĩ tarĩ ithuĩ wa mbere affordable housing ndĩarĩ priority itũ and so are many other counties priority ya Nyandarua yarĩ bara maita ta 10 no rĩu ona affordable housing ĩngĩkorwo Ruto no agwetire gĩikaro kĩu twarĩ Njororoko rĩ ndaugĩte agoka atinia andũ igoti ndaugĩte agoka arehe tax burden yongerere andũ nĩgetha twake affordable housing augaga affordable housing to nĩ ranjĩtio nĩ Uhuru rĩ tũgathio na mbe koguo narĩa mokire public participation aikaria Nyandarua rĩ matingĩakĩmĩbingire tondũ information ĩyo nĩ yaheanagwo atĩa ũguo okorwo nĩ ũhoro ta Gen Z aya matiaragĩrĩria Gen Z arĩa maroragirwo kumirĩria kwagĩire na mĩgomo anake arĩa morĩte nginya ũmũthĩ kwĩna anake erĩ kũrĩa Uganda President Ruto niwe mũikarĩri thaa ici wa gĩtĩ kĩa East Africa ta chair wa summit to tũthiũrũrũkanaga o mwaka chair nĩ ũmwe koguo rĩu December yathia next year nĩ mũndũ ũngĩ ndigwĩte ona Mudavadi arĩwe ũrũgamĩrĩire foreign affairs ona akĩũria anake tacio me Uganda mahithĩtwo nĩkĩ koguo rĩ maũndũ maya rĩ ti atĩ andũ nĩ emotions menacio ta bũrũri nĩ kũrakara mararakara mona president ũmũthĩ arutire million 50 kũheana kanitha million 50 cingĩthomithia ciana nyingĩ lecturer me mũciĩ kana ona ndawa thibitarĩ kana ona barabara ya kona kilomita 1 kana 2 koguo andũ makagĩa na marakara rĩu aya tondũ me comfort zone rĩ makauga nĩ emotion no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ni summary president Ruto angĩaga kũ retrack njĩra ĩrĩa athiĩte nayo njĩra ĩyo athiĩte nayo orĩte barabara biũ ena kidiki kana atari gũtirĩ hĩndĩ a Kenya marĩ muonia emotions cia gĩkeno nĩ ũndũ mũru mũno ndaigua Wanjikũ akĩaria ũhoro wa mbeca cia kanitha na ngwĩciria kũruta mũndũ nĩ kũruta rutaga ndiũ kana Wanjikũ ndangĩkĩenda kanitha iteithĩrĩrio na ndanamuona onake athiĩte harambĩ na no nĩ njũĩ kamũtuko karĩa memenyeretie nĩ gagũthiĩ mathiko na gũtĩka advantage andũ arĩa maramwona batũrĩ hau rĩ andũ ethĩ rĩrĩa marũrũnganaga rĩ maugaga ũcio warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maugaga mbeca nĩ ũhoro wa kũruta rĩ tarĩ Wanjikũ ũyũ haha rĩ no ndirikane ngwĩciria nĩ mwaka-inĩ wa 2016 kana 2015 nĩ ekirwo harambĩ nene mũno kũrĩa andaga kwambĩrĩria thibitarĩ ya cancer kũrĩa Nyandarua ndiũĩ kana nĩ akire kana ndakire na chief guest wake arĩ hĩndĩ ĩyo the deputy president William Samoei Ruto koguo gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ wendekithia atĩ mũtigeke harambĩ cia kanitha tondũ mbeca icio atĩ nĩcio cia thukuru aca tondũ niĩ mbeca iria ndutaga ũguo nĩ ndetwo na ti hĩndĩ ndambia gũthiĩ harambĩ ona itarĩ ndatuĩka mũhecimwa ũndũ ndirikanaga ona ũrĩa ndio media na narũngania andũ aitũ na tũgathiĩ tũkaruta tũtirutaga atĩ tondũ wathiĩ kũruta mbeca tondũ ũraci haha ũgatwara haha kũruta nĩ kuma ngoro-inĩ ya mũndũ thĩinĩ na andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mwĩkaga tiga ũteti ona Wanjikũ wĩ haha he kaũndũ ekagĩra ndoko nĩ akĩrĩithagia ngũkũ kana he kaũndũ kangĩkaga koguo ngiuga gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa kuma tũnyamũ-inĩ twaku nĩ kwenda gũthiĩ kũheana kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatha kana akwĩra atĩ ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhũthĩra mbeca ciaku na koguo kwĩ andũ matoĩ kũheana na kwĩ andũ makiona makigua ũru rĩrĩa angĩ marakĩheana no na tũinaga kutoa nĩ moyo rĩu koguo hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩaria Wanjikũ nĩ arĩ njĩra ũhoro ũcio wa cancer center yake yathire atĩa but most also importantly nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa president araumagara agathiĩ gũteithĩrĩria andũ na hĩndĩ ĩrĩa tarĩu tũrarĩ na mũtino mũnene mũno kũrĩa gwitũ Murang'a tũkoretwo na mĩtino ĩrĩ mĩnene mũno wa mbere nĩ andũ magĩrĩ na accident kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha family andũ 15 na magĩtwo na njokie ngatho na ũmũthĩ on behalf of the family tũrugire mũtumia president nĩ athire na akĩmona na gĩcakaya nao na agĩtiga ama support kũringana na ũrĩa andũ acio mahanaga na nĩ twacokire na ngwĩciria mwecimu nĩ aracokire tondũ wa ciana tũgwatigirwo ciana nyingĩ nini mũno na arawĩkirwo low profile ndanathiĩ kwaria siasa ona mũthenya ũcio twathire gũtirĩ mũndũ waririe siasa twacoka tũranyitwo ningĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ haha Gatanga
kiumia kĩrahĩtũkire kwari Saturday hwaĩ-inĩ ũtukũ family mũno makinuka ngari ikiura mwerekerano ikiingira rũĩ na no hoya na kĩitu tondu mũno kwĩ ciuma ici ciĩkĩragwo rũĩ-inĩ na njũĩ-inĩ citũ ndimahoe tu ciuma icio itigacoka kũiywo cigathiĩ gũthondeka gũtuĩka scrap metal tondu ahota kuoya ciuma ĩyo kendie nayo nĩyo ingĩanyitĩrĩra hanini na njuge atĩ rĩrĩa twathire mũciĩ ũcio tũrakũrĩ mũciĩ wĩna kĩeha na tũrakorwo na he mũirĩtu ũngĩ ũtarĩ wa mũciĩ ũcio na tũrathiĩ tũrũgamara family icio no andũ nĩ matuĩkĩte atĩ marona mathiko nĩmo harĩa mũndũ angĩenda gũthiĩ kũhũrĩra siasa kana gũthiĩ kũhũrĩra thirikari tondũ wonaga forum kando megũka marĩ aingĩ ũkamba ũkariganĩrwo niĩ ndanakuĩrwo na mami witũ nĩagĩre na accident no na ndĩ mũteti ihinda rĩrĩa maitũ witũ twamũhũrũkagia nĩ nderire atongoria including ũrĩa warĩ gavana witũ hĩndĩ ĩyo na arĩa marĩ ateti mokire andũ aingĩ mũno magĩsupport mũno nĩnjokagia ngatho na president Uhuru agĩũka na mũtumia wake na hĩndĩ ĩyo warĩ deputy wake ũgwĩtwo rĩu nĩwe president William Ruto nĩokire na twahũire tukage na siasa tondu hindi ria mundu akwiriirwo ena ruo runene muno guteka advantage uka kwambia kuhura siasa thini wa mathiko ni kwaga mundu na riu ri ona kwarika muthenya wa ira ri na ni gwenda wanjukwa njirikana hii ni gwituika wakiri ndiriguire miario raririo ningi kura gwitwo Thika Greens troka hau ndiuka ni kwenda ndihahutia tondu ndigwire ndirwo examples ya wakiri magwitwo Orengo wakiri megugitwo Mirio Thiambo marake gwetwo Sifuna na deputy the former deputy president akiugire no ende nerenda athurirwo mawakiri 40 aria magega kihota gukimwaririria na magihota gukwaria thiini wa bunge riu ndi wanjuko kana na wakiri kana arugameire ha kana andu agithire megugicaria wakiri njugire gutire ona Roma ndiakirwo na muthenya uriku na muthenya umwe na tunginyitana hamwe and especially ni gwenda kuga andu aitu akirima no huthie kidiki no hihi no ukiriho kahinda-ini gaka no korwo no uri ukiretia ti undi uri ungiakiambiriirie no ni njiguaga kwari na hindi ria macaragia deputy hindi oni to ndiakiriho ni kidiki ni recommended ni andu aingi muno nake president agikirugama na uria wagicokire kwerio gwitwo Muthuruti Gachagua o mundu ni ari weaknesses ciake ni ari strengths ciake no ni gugukinya handu andu akirima tuikare thi na twaranirie kana ni ukarugama na kiama kiriku 2027 ti uhoro wa kiama turanie turorete nako tondu tuhota kugia na mutino munene muno wa gukorwo ithuĩ no tweheranirio na andu aya na nituikaraga bunge na wanjuku ni oi na nie ndanikara ndakora ndekire siasa na andu a Azimio na ukaigua uri andu arĩa angĩ maragia uhoro witu tugia kugia na urumwe tutige kuhuthania tutige irumi tutige kunyitana mutongoria wathurirwo no ngono MCA ri ndagite andu ake eri kana atatu mamwendete na ndugikorwo ati ongorwo mutongoria wothe to ndaina rwimbo rwaku ukauga ruo acio ni makainuka yani we utuikite ni we riu ongorwo tiwe it is the highway ati acio ni thu cia ruriri ni ndatuika thu ya ruriri ndathi gucariria ruriri ria ndirathi gucaria thoko ya Kangari hinguru hau niho ndagituika thu ya ruriri to nginya tuine rwimbo rumwe ona haya wanjuko hindi ria twari thirikani twambiri na Jubilee macokire kuruga guthie UDA almost last minute magithio makigira thini wa UDA kiama giki mwagiukire na kiuri wanjiko thirikari no mwokire nayo ri miaka 3 ndina thirari mwambia kumihura ri mutingira kimitumberirie mugakira andu atiriri gwa kinya miaka 5 nituwe moko iguru nitwageririe gukigeria muno ino nitwona nitwakire nitwaremwo uririkane ukire thirikari wewe ho tondu ni wamithurire ona ukiga president murigo ucio nawe uri ho tondu na wandu akibithiri no makororete mheshimiwa Wanjiko no turanirie ricire ria kuna kiuria kiu Sabinoria kwina hotekeku na njira o yothe atongoria agitaruge gatagate kuiga thi mirugamo yao yote ti manyitane ni tondu wa bururi uyu witu wa Mugikuyu kwaria ni kwendana na kwina hoteku na niguo tungienda makiria na ni twirigireire uguo niguo kuhanika na gutuika timu ino ya Wanjiru ndikimite ya Wanjiru moigaga ati tunyitane ndwene tukiaragi nao tukinywa cai bunge ati tunyitane ati nigetha tutigatuike 41 against 1 riu ungithuthuria meciria mau no wone no ucio wendaga gutua andu 41 against 1 riu okugo menda tunyitane na ari angi na niguo rigathi ugaga atiriri tutananyitana na ari angi twambe tunyitane takiri koguo ri meciria makira mundu mario hamwe tunyitane na koguo rigathi ndahititi akiuga tuikare hamwe na ndahititi agikemea mundu urenda gukorwo akienda tutigaikare hamwe no riu hihi hakiri point ici ri nyanjirire na cancer center tondu ringi no ngukiona Wanjiru ni ikirio ka message hau ni mundu cancer center Ruto ni ukiria message na na yo na yo wakiri kuna akindehera milioni 1 na ni mwenyewe ngiruta milioni 1
na timu yakwa itongoretio no Wanjiru, JB Muturi, Elachi na aria angi makihe milioni 1 na andu angi a wendi mwega othe makihe milioni 1. It is on record. Equity bank account gitire mundu tangiona na gutikire cancer center ingi akona milioni 5 na ni undu hi wa mwirorerire fagite ageni ingi muno nginya nja wa bururi uria nguthi na mbere na kumuhe kioneki kiu ri abunge akwa akahinda kau monire ri threat na makiona ni ta ndirathi gutuika governor kioneki ona itari na magithikarau magika mucemanio munene muno na magicagira andu na makiugio ni white elephant koguo andu marokire gukanja ciki ciao na ikioyo koguo cancer center ndimiakaga ndi nyiki o ciringi ndona ngagiikia no uhoro uria mwega ni ati am 80% complete na no ndiragiaka kahora na haria gakirika no ngagita Wanjiru nigetha giuke tuhingure na thibitari no kindu kiega na gukiheo milioni 1 ni ruto hindio kwario kwega hau ha 50 milioni 20 milioni kuhe kanitha ona ithu no twendete kuheana tutiugaga ndakaheana ni aheane ona bilioni no twende mathabu maigirwo metha-ini tuone nguku ici endagi gatuika milioni 50 ni mbata kana ni nguku cia muthemba gani njuke hihe point ino ya kuga atiriri kuri andu maratika advantage ya mathiko tondu ona ithu turi ona arata kambi ciao o turi ona mena arata kambi-ini citu ri maikarite thio no makauga atiriri maheana kindu mathiko no muhaka magathie nigetha ringi magakorwo magitucambia koguo ri gutire mundu rathi gutake advantage ya mathiko ta mau marari Murang'a ri ni family imwe rakuite tariu ni tondu wiki o yothe ni ngoretwo ngithi mathiko kibibiri he mwana kioiriga kuhurwo ni ngwa mari anake atandatu kware riu ri ndingituika ndathie kuya advantage ya mathiko thire o kurira na andu aria no tondu rio mutongoria no ngukirigirirwo ngiuge mugambo kana uri ongi no gutire mundu rateka advantage ya mathiko tondu wa mbere rigathia ngirugamo muthi Nyeri kana hau Murang'a andu merehaga aingi ona gukira aria me mathiko mariku koguo ri gutire hindi ati timu itu ingituike rathi gwetha crowd mathiko-ini ciari ona farafara ona ngithi ona tariu ona timu iri rathi ya Murang'a njira-ini andu no maraugaga tutikwiriga ki koguo ri crowd is with us na uguo ni undu moy round ya mwisho reciria riaku Sabina riri turanirie na riu kiuria kiria kahinda-ini gaka na kiratuthurio ni ndumiriri yo kugaga ya Rigathi Gachagua hwae ikiro cia atongoria agitaru gia gatagati tugitiria ni kuratwikire ati andu agatagati agicire gatagati mathuraga andu mena wa maragwetiro wa matinga kuretwo wa makeki koguo riu no kuhuthia na iraragira rukuini kaya kuigana no njuge tutige kuhuthia atongoria itu na kiongera Wanjiku tondu ira mucemanio wa Thika Greens kwa itwikire gucerio mawakiri ta 40 aria mangikuhota guthurwo makahota kwariria Rigathi riu Wanjiku ajerikana we ni wakiri kana ni gugicoka agithome wakiri na njuge Ngai no heanaga na Ngai no thura mutongoria ndikora mutongoria aimaga ni gura makwenda-ini kwa andu andu acio makuhuragira ruhi no magakugiriria rucio acio maugiririe Uhuru umuthi unio maramwetia koguo ri hindi ria wi utongoria-ini na ndi ngwenda gucokerwa handu kanende gwika undu utangikenda undu ucio gagucokerera mutongoria ucio hihi ugwitwo wa matingari na muthuri urutite na nguciro agitwa wa matinga ni tondu wa wira uria naruta wa matinga yari biashara yake wa matangi gucira wa matangi marana kiheana ri kuringana na wira wake tikuga to mundu tu wakiri ati ndagituika mutongoria gwenda kwira andu aitu kacira kara tukugera onogo ntuguthie 2027 niturore ciko cia mundu ti tondu nie ndirauma ng'ania thutha taru ni njira kuona Wanjiku athiite kuria kwa akaugiririo ni andu na ndio kana ciari uteti tondu gwikoragwo na uteti ona micemanio gigikwo kario uteti ugibangagwo andu akagagirio kwaria na ni gwake na niwe mujumbe wako ko tikuga tondu mundu ni ona njeria tongoria twina tikuga tondu ni mang'ania thutha hihi ni kiugaga tumuthurwo ni wega mundu arute wira miaka yo tano Ngai akuhete ri ni denominated kaundu kara kaningi hota gwikari ni ngugeri guteithia andu aitu na ngari kucaria arata tunyitane nao Wanjiku MP wake Viviri ni agerie muno uria ngihota gukera andu ndakigeririe no ndakinyiria haha na ndimutume ha mwisho tono gucoka hau ha mathiko he mbeca ciranirwo uria mathire mathiko kangima ithuĩ ndi tuthia tukaheana ni matuthia na tukanyitira family no ni mathiko manini ona maria mari kadara ithuĩ tutiathire mathiko mau marari ku twathire tukiona na family tondu interest itu ari family tutinathi mathiko muthenya wa ira muthuri ugwitwa Uncle Sam
na nĩ neighbor wa hau ucio niwe woire nginya mĩrĩ ya andũ acio akĩmateithia ti ũndũ wa ũteti ona nĩ maragirĩtie arie na rĩrĩa araririe arambirie gũthomerwo na arambirie kugĩrĩrio koguo rĩ rekei tũgĩe na decency ya rĩrĩa andũ mateigwo nĩ andũ ao tũgĩetha na twendane na tũgũ Wanjikũ rekei tũcire Wanjikũ tũtirĩ rekei tũcire thengio rĩu ndiũ ingiuga atĩa tondũ ithuothe nĩ tũreroreire Rigathĩ akĩhũrwo Limuru arĩ o mathiko ũndũ ahũragwo nginya na cuma ũndũ ona angĩũragwo koguo aya magĩkiuga gũkĩrĩ ona andũ marakĩaria ũka no ũrĩ ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ mwega kana gũkĩhũra mũndũ ona gũkĩhatarisha maica meke nĩguo kĩrĩ wega gũgĩkĩra o gũgĩthiĩ mathiko kuomboleza njoke njuge atĩrĩrĩ kwaria nĩ kwendana na nĩma nĩ tũkwenda andũ maranĩrie na ta united opposition twĩrĩgĩrĩire nĩ ithuĩ tũgũkorwo united government koguo handũ ha cira mũingĩ rĩ aya nao nĩ maingĩre o mwena ũcio tũture thirikari ta kĩrĩma twĩ hamwe na arĩa angĩ othe na niĩ njiragĩrĩra Rigathĩ ndĩ wakiri na itarĩ wakiri koguo nakorwo nĩ ngũkorwo ndĩ wakiri no ngũmũcirĩrĩra itarĩ wakiri tondũ nĩ mwana witũ na nĩ aingatirwo thirikari-inĩ ĩrĩa ethete na ateithĩrĩirio nĩ aya kũingatwo Sabina Wanjirũ Wanjikũ wa mũhĩa ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ ũrĩa hatikĩtwo nĩ mathaa handũ-inĩ handũ ũrĩa twanyitanĩra nao gũkũ harĩrĩria ũmemerekia ũyũ gĩa na kiumia kĩega njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.